Thikiriria. Mathani arogoco. Ndwari ĩyo ĩ thĩinĩ waku ti kĩndũ kĩho gĩa gũtũra na ti kĩndũ kĩho kĩna surety ya gũkũraga. Tondũ nĩ kũrĩ mwene na ũrĩa wĩna hinya gũkĩra ndwari ĩyo, na nĩwe ũrarũgama agatũmana nĩguo twathoma harĩ athamaki akera mũndũ wetirwo Isaia, coka hũndũka kũrĩ Ezekieli ũrĩa ũtungatagĩra andũ akwa. Ũguo we ndũrĩ mũndũ wa kawaida, tondũ position ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo nĩ ngoro nyingĩ ũnyitagĩrĩra, nĩ ngoro nyingĩ ũtiragĩrĩra. Ndutige kuona ta ũkinyire mũico, ndutige kuona ta ũtangĩtoria, ndutige kuona ta ũtangĩcokanĩrĩria na wambĩrĩrie werũ. Mathani arogocwo. No ririkana mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrakũririkania ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arwaraga no nĩ kũrĩ na kũhona. Jina la Bwana litukuzwe. Ũguo kĩu nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo tu kũhona, nĩ kũrĩ na kũhona, nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhona. Kĩrĩa gĩothe ũragerera thĩinĩ warĩo, na ihinda rĩu nĩrĩo twĩ thĩinĩ warĩo ndagĩka-inĩ ĩno. Ruo nĩ rũkinyagio mũico nĩ Ngai witũ. Ndakorwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arahũraga mũndũ from nowhere agakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Nehemia arĩ kũraya mũno, nĩ kũigua aiguire ũhoro wa thingo ciakwa ũrĩa imomokete, ũrĩa kwĩna gĩconoko itũũra-inĩ rĩao. Akĩgĩa na mũrigo ũcio thĩinĩ wake. To mũhaka Ngai akũrathimĩre in that environment ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. To mũhaka wambarĩrĩrio gatũũra-inĩ kau. Ngai nĩ egũkũrahũrĩra kuma kũndũ kũraya, tondũ kĩu gĩkĩrĩ limited harĩ Ngai, harĩ mũndũ gĩtikorwo kĩ limited harĩ Ngai. Kĩu gĩtangĩhotekeka na he mũndũ, harĩ Ngai it is possible. Kĩu gĩtangĩthiĩ na mbere harĩ mũndũ, harĩ Ngai nĩ ambaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Wĩ ũkinyĩte mũico, wĩ thĩinĩ kana wĩ in that situation, ndoka gũkũririkania na gũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka ruo, gatagatĩ ka maithori, gatagatĩ ga kĩeha, ũngĩgerera thĩinĩ wakĩo, ndwĩhoke Ngai, tondũ ũcio tiguo mũico. Tiga gũthikĩrĩria rwĩmbo ũraigua rũkĩinwo nĩ andũ, tiga gũthikĩrĩria wĩira ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ. Ũkwĩgie angĩ mararuta wĩra wa kũ-discourage. Tigana nao, mara fulfill their duty. Nowe ũtungatagĩra andũ a Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matungataga o ta Ezekiel ũrĩa atungataga, no matiatungatagĩra andũ a Ngai. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ wetirwo Ezekiel clarify handũ hau kana igwo handũ hau? Tondũ tungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ warĩkia gũtaũkĩka, nĩ warĩkia kũmenyeka atĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai arawĩka nĩ ũndũ ena muoroto waguo wa kũnyitĩrĩra ngoro, wa gũtirĩrĩra ngoro. Ũyũ ũtarĩ wenda kuona wĩra wa Ngai ũkĩhoma, niwe Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi ya kũrumwo, ũgetwo ciũria, ũgetwo maũndũ maingĩ, ũkerwo maũndũ manene, ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhona. Jina la Bwana litukuzwe. Wĩ ũrwarĩte, ndwari ĩrĩa yothe ũrwarĩte spiritually, physically, ũkaigua wĩ mũhinyĩrĩrie biũ, ndoka ũkwĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhona. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhona, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ thĩinĩ wa Isaia harĩa tuma 38
from verse number tukinyitie verse number 3 ke tuthome verse number 4 na nĩ njũĩ tũkwĩkĩrĩrwo hau nĩ producer witũ DJ Kevis. Verse number 3 na ĩrauga atĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũririkane nĩambĩrĩria kũrũgamia ihoya mbere ya Ngai thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kwĩrwo mũico nĩ wakinya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yo wamũkĩrĩte? Nĩtũmĩte ũtiganĩrie gũtungatĩra Ngai? Nĩtũmĩte hane ta wehũgũra ũgatiga ũhoro wa kwenda gũtungatĩra Ngai? Nĩcũngĩrĩirie ndũmĩrĩri yo wamũkĩrĩte? Nĩracũngĩrĩria we na niĩ kũigua ta tũtekwenda gwĩtanio na ũtungata ũcio rĩngĩ, tondũ twatungatire kĩrĩa twarĩhirwo nakĩo nĩ gũconorwo. Ezekieli akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani we ũrahoya ihoya ta rĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ruo ũgerithĩirio. We ũrũgamĩtie ihoya rĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndwari ũrwarĩte, na ti tondũ nĩ ũrandiserve, no tondũ nĩwanyitĩrĩire handũ, na tondũ nĩrĩa kinya ritũ ũrabatarwo ũnyitĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, akĩnyitĩrĩra mũthenya ũmwe, nĩrĩa kinya rita rĩngĩ abatarie kana agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra, na nĩakorwo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na position ya kũnyitĩrĩra ũndũ ũcio. Ũguo andũ acio matiragũtaũkwo nĩ hinya ũtarĩ ndagĩka-inĩ ĩyo, o marauga nĩ mwĩtĩo, marauga nĩ etĩire, angĩ makauga ndendaga kuona, angĩ magĩteithĩka mamũkinyĩrĩre. Mathani arogocwo. Na nĩkĩo ndoka gũkũririkania na gũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka marĩa mothe ũragerera, gatagatĩ ka ruo rũrĩa ruothe ũracemania naruo, gatagatĩ ka harĩa hothe ũhihinyĩtwo ũgakinya mũico-inĩ kana kona-inĩ, ndoka gũkũririkania macio mararĩ mawoni ma andũ, nĩo mararirie, nĩo maraugire ndũgakue nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri icio ciao, ndũgathire nĩ tondũ wa uge ũcio wao marawaria. Eterera Ngai, cuthĩrĩria Ngai. We wararia ciugo cia gĩthemba gĩkĩ mũhari wa ithatũ DJ, mũhari wa ithatũ we ũraria ciugo ici torĩa Ezekieli araciuga, akiuga atĩrĩrĩ, akĩhoya ihoya rĩna ruo, Mwathani ndagũthaitha ririkana atĩ ndũire ndĩ mwĩhokeku harĩ we. Nĩ ngoro cigana iratetia Ngai na njĩra ya gĩthemba kĩu? Nĩ kuona atĩ kĩrĩa gĩthagathagĩtwo wĩira wa mabiũbiũ nĩ gĩa kũnjonora, kĩrĩa kĩharĩrĩirio ti gĩa kũndiga ndũgamĩte, no kĩrenda kũndiga nyinamanĩte ũguo. Kĩrĩa gĩthagathagĩtwo nĩ andũ ndĩratuĩte arata, ti gĩa gũtigwo kana ti gĩa kũndiga ndũgamĩte ũguo ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ platform marathondekire, no marenda matigĩrĩre o platform-inĩ ĩyo nĩ ndaconokera hau. We ũrũgamĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio, we rũciinĩ rwa ũmũthĩ you are in a situation, niwe ndĩrarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũtarĩ ũra give up, nĩ kuona ũrarora ũkona gĩconoko kĩ mbere yaku, warora mwena nĩ gĩconoko, warora ũrĩa ũngĩ nĩ gĩconoko, warora thutha nĩ gĩconoko, ũkarigwo wau gwakwa kwega nĩkũ? Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhona, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhona. Atĩ mũndũ etirwo Ezekieli akĩra Mwathani ndũire ndĩ mwĩhokeku harĩ we, ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngekaga maũndũ ma gũgũkenia. Ndũire ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe, na maũndũ marĩa njĩkaga nĩ ma gũgũkenia we Mwathani. Nake Ezekia akĩrĩra mũno, akĩgirĩka mũno,
agicakaya muno ndirariria ngoro thingia ukorwo ni rugamitie ihoya not once not twice ona ti mwaka umwe kana iri aturitie rugamitie ihoya riu Ngai ndugetikire mwaka uyu uthire ugathira nyingi ugacemania na aria mwari nao kiambiriria makoria bado Ngai ndari arakuruta riri-ini ucio waku magaguthirikia Mathani arogocwo. You have been called names. Others get crazy. But ugishagura, I better be crazy for Christ. Ugishagura, nikabaingitwo maundu maria mothe ngwitwo. No nie ndikae gwithahia na ndikae kweheria Ngai wakwa. Ari na ario aithe witu ndoka kumuririkania na kumwira atiriri ni kuri na ihinda. There is a time of healing. Ni kuri na ihinda ria kuhona. Ni kuri na ihinda ria kuhona muru na mwari wa ithe witu. To ni kuri Ngai wikaga na acenjagia maundu maya mothe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Ari na aria ithe witu kiugo kia Ngai kiranjira atiriri na kirandirikania atiri muhari wa inya onginjitikiria nguthomere hindi iyo ri uguo na tondu agirikana arira ri ndumiriri ndiguthirira hau niwe guthie na mbere na kwirwo horo Ngai kumbe ni igua kiriro onawe ni kuigua kiriro giaku ona ni kuigua kiriro giakwa nikio ndakwira atiriri ni kuri ihinda ria kuhona ni kuri ihinda ria kuhona muru na mwari wa ithe witu we wenyeretio we andu marorete gukunina we andu mabangite gukuraga we spiritually we andu mabangite gukuhukithia otungata ucio bangite kuharaganio ni kuri na ihinda ria kuhonio ni Ngai witu. A time of hearing ni kinyaga thiini wa muturire wa mundu. Bwana asifiwe. Ari na ario aithe witu kioke Ngai kiranjira ati mwathani agicoka akiariria Isaia ringi akimwira atiriri ati hindi iyo ndumiriri ya Jehova igikinyirira Isaia akirwo atiriri ni ariria Isaia na mwiro haria tuguthomete haria thamaki wa keri 5:25 akinyirwo ni ndumiriri ino erwo Isaia tacoka wire Hezekia nie mwathani o nie Ngai wa thoguo Daudi ni ndaigua ihoya riaku. Ngai witu ni igwite ihoya riaku. Ngai ni igwite ihoya riakwa muru na mwari wa ithe witu. Tiga kwenda gukinya mwisho takinyite. Tiga kwenda kwinina igoro ritakuninite. Kio kia Ngai kirangenia ni hakinya rita makerwo atiriri tiga gwitigira mundu oro uria tu ungiuraga ngoro ungiuraga kimwiri giki no wetigire uria ungiuraga mwiri na orage ngoro. Mathani arogocwo. Ni kuri andu moraga tu kimwiri makeira ni matoria no ino ikoragwo i party ya karanje ya na iguru. Karanje original na thiini uguo ndungithira tondu andu ni mauga ndungithira tondu andu ni mararia ndungikinya mwisho tondu andu ni marabanga no ni kuri na kiria iguru rithagathaga na rikahaririria na rigathugunda. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ari na aria ithe witu mwari wa ithatu kiuke Ngai kirauga atiri nawe muthamaki nawe we mwene hamwe na itura riri ni ngumuhonokia mutikagwatwo ni muthamaki wa Ashuri nario itura riri ni ngurigitira
Mathani arogocwo ati we nani rucini rwa muthenya wa umuthi niki kiria giothe uragerera thiini wakio Ngai arakwirira na akauga atiriri ni egukuhonokia we mwari wa mugwanja mwari wa ithathatu sorry ningi ni ngukuhonokia na ndute itura riri wathani-ini wa Asiria ni nguikara ndirigitirite ati tokuhonokio tu tokuhonio tu aca no ni egukuruta wathani-ini waria makuhinyagiriria ni thengio Ngai to no guturuta ona ihinda-ini riri ta bururi wa Kenya turorete ithurano-ini turute wathani-ini wa andu aria mena muoroto wa kuhinyiriria andu aria angi ndugetikire uthamaki uyu wamukirwo ni muthamaki wina meciria wina mubango wa kuhinyiriria andu aria metanitio nawe no uria wothe wina muoroto wa kunyitirira na wina muoroto wa gutiririra na wina muoroto wa gukuria bururi witu Ngai mwihokere giti kiu na wina uhoro wa gwitigira Ngai thiini wake na twitigiri wa Ngai wa kanua tondu kuri maragia but behind the scene andu acio nio the worst enemy aroka agakuonia wow aguthekia agakuhe smile we wa guthona smile ukaigua wow haha niho no mundu ucio acoka na haria takirorei we mubango uria kinaguo gitigutoria arakuonia ni akwendete no na hau thutha niwe urathi kuneana kahiu karia wagirwo guthecwo nako na haria thutha ke mutheci ucio Agnes ke thecai ucio wini ke thecai ucio we niwe wiriko ria kuneana kiria kirakunina we niwe wiriko ria kuneana kiria kirakuharagania no kahariwe niwe urenda gukuonia uria araguteithiriria na uria arakunyitira twi hamwe my brother ndukamake uyu utungata tukunyitirira ngina ndaika ya mwisho tukurugama nawe biu kaimana Ngai atwehererie na tutigithukanie na hinga thiini witu aturaihiririe na aria mena mibango ya githemba kiu ati itura riri aririo weri aririo danire ndrenda atiriri muno na mwari wa ithe witu utige kuota itura riu wi orote we tondu we ni we itura tondu kiugo kia Ngai kiambiriria kuga atiriri ni ngukuhonokia uguo ni Ezekieli uramba kuhonokio wa mbere itura ricoke kuhonokio riria keri Mathani arogocwo uguo o aria maragia cia Ngai waku no mekwionera uria Ngai waku ekite tondu niwe Ngai arambiriria kwamba gugwika maundu mega niwe Ngai arambiriria kwamba gukuririkana niwe Ngai ekwambiriria kwamba gucenjia na kugarura muturire waku na muturire wakwa jina la Bwana litukuzwe ni ngukuhonokia na ndute itura riri wathani-ini wa Asiria ni kuri kundu tugukurwo na turibaribwo kuria wanahuthio Ngai ni arakuruta itura-ini riu kana riri-ini ucio agutware riri-ini uria ungi ni thengio mwathani ugicenjeria miturire ya andu aku ona nie na kigongona giki Ngai ndukae gwitikira gugitiganiria tucenjerie ho tugarurire ho irahe handu ndirari na ndiraigua wira fulani na ndireruta maundu manene thiini wa undu ucio manene muno na ndirera Ngai
niĩ kĩrĩa ndahoya no gĩkĩ kĩmwe tu, ndũkanae gwĩtĩkĩra kiugo gĩothe gĩkario kĩgongona-inĩ ngagĩkua na itherũ. It's very painful, tondũ no ũcabe na no ũgerere ruo, na kumbe ũhonio waku warekereirio like 5 years ago. Kĩndũ kĩu ũragerera ũmũthĩ no ũkorwo kĩarĩtio kĩgongona-inĩ Ngai arĩirie kũgerera ndungata ĩrĩa yaragia kĩgongona-inĩ mĩaka 15 mĩthiru, mĩaka 20 mĩthiru, kiugo gĩkĩario. No nawe ũkĩhũthĩrĩria ũkĩaga gũkua ũndũ ũcio na ũritũ. Ũmũthĩ ũragerera ruo, ũragerera maithori, na rĩngĩ nĩ kĩrathimo kĩarekereirio many years ago, no tondũ waregire gwĩtĩkia kĩrega gũkĩamũkĩra, ũgekora ũndũ-inĩ wa gĩthemba kĩu. Mwathani arogocwo. Ndaigua wĩira ũrangenia, na wĩira ũyũ rĩ, mahinda marĩa ndĩrawĩiguaga rĩ, ndĩraigua wahota ngoro yakwa, nĩ tondũ atĩ hĩndĩ ĩmwe ndungata ya Ngai nĩ arũgamire kĩgongona-inĩ, na mahinda marĩa arũgamire ũguo rĩ, ĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua ndateithia atĩrĩrĩ, nĩ roho wa Ngai, no nyite mũno no thikĩrĩrie ũndũ ũyũ, tondũ kũrĩ o mũndũ wĩ haha tũraria ũhoro wa kũhonio, no akararia ũhoro ũrĩkũ? Kararia ũhoro ũcio. Akĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩmani ũrĩa ndaigua ndateithio nĩ roho wa Ngai, nĩ atĩ we wĩ hau kĩndũmĩre ciugo iria aratũmerire, ũtarĩ gwaku, ũtarĩ na kamũgũnda gaku, wĩna broti na ndwakĩte, ũkatũhoe hamwe nawe, tondũ Ngai nĩenda Ngai nĩenda kũmũrathima. Na akĩrĩkia rũgano agĩeterera andũ, nĩ kwaumĩrire andũ aigana ũna magĩũka, akĩmahoera na akĩrĩkia rũgano rũu, tondũ eka ũrĩa roho wa Ngai amwĩrire, magĩikara thĩ. Thutha mũtheri agĩcoka akĩigua rũgano kũrĩ arĩa matokĩrire na arĩa matokire, atĩ mũhunjia rĩ, onawe biũ rĩ, wĩtĩkio ona ndũrĩ na mũtwe mwega rĩ, ũratwĩta ũthiĩ ũtũhoere, na we atĩ ũtũhoere broti tũgĩe na gwitũ, na we ndũrĩ. Kaĩ Ngai ũcio atangĩamba gũkũrathima arĩ we? Mwathani arogocwo. Ciugo cia kĩeha mũno, akĩmera hatikĩrĩ na thĩna, angĩkorwo inyuĩ muonire mũtiagĩrĩire rĩ, niĩ nĩ ndakĩhoeire, ngĩmũhoera na nĩ ndehoe, Ngai ũcio ũramũrathima na niĩ ndathi. Thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya rĩ, Ngai akĩambĩrĩria kũhingia ciugo iria augire, akĩrathima mũtungatĩri ũyũ na gwake. Agĩcoka andũ arĩa maumĩrĩte nao makĩheo kwao, magĩcoka arĩa angĩ tondũ nĩ mĩgũnda yarekereirio rĩ, na nĩ maaga rĩ, kumĩra nĩ maregire rĩ, Ngai ndangĩacokire na kĩrathimo gĩake gĩkĩaririo nĩ ndungata ya Ngai kĩgongona-inĩ. Ũguo kĩrĩa Ngai okĩte nakĩo kũnengera nĩ ng'ania, nĩ ng'ania. Ũguo nĩ atatũ mekumĩrĩte na ngũkĩte na mĩgũnda ta 30 kana 50, ĩno ĩngĩ nĩ yao, reke tũmĩtige kĩgongona-inĩ. Akĩmĩtiga kĩgongona-inĩ Ngai, akiumagara we agĩthiĩra. Ũguo arĩa mekumĩrĩte nĩ megwatĩra kwao, ĩno ĩngĩ tondũ nĩ yahandwo kĩgongona-inĩ rĩ, we wĩ kũrĩa mairũ nyingĩ, ũkaigua nĩ batiĩ kũrathima kanitha ũrĩa, ũkarehe mũgũnda kuo, ũrĩa ũngĩ taguo ũkarehe, tondũ Ngai nĩamĩrehire. Ũguo nĩ kũmĩtia rame. Ningĩ thutha ihinda rĩtarĩ kũraya, o arĩa marĩtie makĩambĩrĩria kwaria, kanitha ũyũ no gũkũra ũrakũra, mũtungatĩri akũrire, kanitha nĩ ũkũrire, ithuĩ acirika tũtirakũra, tũikarĩte oro ũguo. Mahĩtia nĩ mau. Rĩrĩa igũrũ rĩathanire nĩ mwararirie ũhoro ũcio. Ihinda rĩakinya rĩa kũgetha kĩrĩa Ngai yaririe rĩ, mũkĩrega gũkĩamũkĩra rĩ, nĩ gĩatigirwo kĩgongona-inĩ.
Oguo nĩ kĩgongona kĩreĩtĩria kĩo kĩene na kĩarĩ kĩmwĩtĩrio ũrĩa wothe warangire magũrũ make hau ũguo, na tondũ nĩ waregire rĩ kĩo kĩenyewe gĩkĩamũkĩra. Oguo nĩkĩo kĩreĩtĩria atĩ ona niĩ tondũ nĩ marega rĩ nĩ ndabatara gwagwakwo kanitha fulani. Arĩ na ariũ a ithe witũ, tigaga kũraria kiugo gĩothe kĩrario kĩgongona-inĩ. You never know, no korwo 10 years to come ũndũ ũcio nĩguo gakũnyitĩrĩra, ũndũ ũcio nĩguo gagũteithĩrĩria. 30 years to come ũndũ ũcio nĩguo gakũhumba riri, nĩguo gagũteithia. Na nĩkĩarĩra mũndũ wetirwo Ezekieli harĩa twathoma mũhari wa mũgwanja mwari wa 6, nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia. Ngai witũ nĩ egũkũhonokia we personally na itũũra rĩu. Nĩ ũrĩa wetĩkirie, nĩ ũrĩa wathingatire, nĩ ũrĩa ũtakuire ngoro, nĩ ũrĩa ũtatiganĩirie. Mathani arogocwo. Kengunde tũmaĩ tũcoke tũcokererio ndagĩka ĩmwe tu. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
thĩna ũrĩa ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kaba mwena wa Ngai arĩ na arĩ ithe witũ kaba kwĩyohithania na Ngai kaba kwĩnyitithania na Ngai tondũ Ngai ũyũ witũ nĩ ekaga maũndũ manene na nĩ ekaga maũndũ ma magegania mathani arogocwo ndũgetĩkĩre just to give up nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera nĩ tondũ wa maithori marĩa ũragerera nĩ tondũ wa kĩeha ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo. This is not the time to give up, but this is the time to stand still and to fight for what belongs unto you. Mathani arogocwo na kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩtanĩtio nawe ĩgĩkinya rita rĩa mũndũ etirwo Ezekieli nĩ aregire ku give up na ciugo aiguire na ndũmĩrĩri akinyĩrĩirio itagĩrĩire. Mathani arogocwo hau ningĩ ndonyite mũno ndũmĩrĩri iria ũrafeel thĩinĩ waku that one ti yakwa tiga kũmĩ accept ndũgetĩkĩre kĩndũ gĩtarĩ gĩaku ũkarega no matter how ũngĩgeria gũtuĩka kũringĩrĩrio kana ũndũ ũcio kũhandwo thĩinĩ waku kauga no that's not me ona wĩ toro kauga gaca ũcio ti niĩ ndirakua niĩ nĩ ngũtũra muoyo ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ andũ acio maririe mĩario ĩyo no macokire kwaria mĩario ĩngĩ kĩgongona nĩ kĩratherema na niĩ ndiratherema no nĩwe waregire rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩerekagĩrĩrio nĩwe waregi gĩgĩtigwo kĩgongona-inĩ na kĩndũ kĩrĩa we ũkanĩte kĩndũ kĩrĩa wanaikara thĩ kwarĩrĩra against kĩo gĩetha mũico wakĩo ona ũngĩtuĩka mwega atĩa harĩ ndani ũyũ ũrona haha na Ngai angĩatũteithia Saturday tũgakorwo tũkĩaria ũhoro ũcio ndani ũrona haha ũngĩikara thĩ kũmwarĩrĩria ũgĩetha mũico wake ona ingĩkorwo ndũgamĩte hangĩaria kĩrathimo kĩhana atĩa gĩtingĩgũkinyĩrĩra tondũ already maguta marĩa nĩ ũreganire namo nĩ ũmakanire ũguo ona Ngai angĩaria through mo gũtirĩ kĩrathimo ũngĩamũkĩra tondũ thĩinĩ waku already nĩ ũmakanĩte. Mathani arotũteithia aya mendagĩrĩra atĩ kanitha gĩtherema nao mathereme no nĩo maria mbere kũrega na gũkĩrĩra na gũcoka na thutha atĩ we wini werĩ ũratwĩra rĩ nĩ ũrĩ we atĩ nĩ ũrũgamĩte hau ũguo ũramera Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ mũgũtwarithia makari ma hinya na hĩndĩ ona mũithikiri niĩ ndĩ ndani ndirĩ makauga rĩu werĩ ũratwĩra ũhoro wa ngari na we ndũrĩ nginya karĩa kanini ndũrĩ tũtinie heanaga ni Ngai ũheanaga rĩ ihinda rĩu Ngai arĩrekereria rĩ tiga kũrũa na kĩu no tige kuona ũcio tondũ ndarĩ nĩ ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu
rĩaku rĩakinya na igũrũ rĩathana wĩamũkĩra kĩrĩa gĩgĩaku tigana na kĩa ndani. Mathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ihinda nĩrĩkinyaga rĩa mũndũ kũhonio. Na niĩ no ngorwo ngĩaria ũhonio waku. Na niĩ ndĩ o ruo-inĩ. Ndũcũthĩrĩrie mũndũ wetirwo Paulo, ĩrakinya rita rĩa kũruta wĩra, akauga nĩndahoire na ngathaitha Ngai mũno, no ririkane ũyũ nĩ ũrĩa arathiĩ ũguo akahonia andũ aingĩ mũno, akahoera aingĩ mageka na ciama na morirũ ikonekana, but to him himself atũire arũgamĩte mbere ya andũ ũguo, maithori makambĩrĩria gũitĩka mewoika, makambĩrĩria gũitĩka. No akwĩra Irene, we mũrwaru na ndũkũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amũkĩra kũhona ũkahona, no we agatigwo na maitho, ayakinya mbere ya andũ atĩ ndangĩathire atarĩ na gatambaya. To maithori no marĩitĩka ũguo, no arĩkanda inyuĩ mũrona tarĩ kũrikĩra, no ti kũrikĩra. Nĩ ndwarie thĩinĩ wake, na niĩ yaku yakinya ndĩrwo njarie ũhoro wayo, tigana na yakwa, no tige kũrora yakwa, wĩtĩkia yaku nĩ yahona. Mathani arogocwo. Yakwa ihinda rĩakinya, Ngai nĩwe gũcenjia na nĩwe kũgarũrania. Kaina ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ũguo rĩrĩa wona ndarirũka, tiga wĩiru, tiga kũnjetha ũnine, tiga kũnjetha ũhinyĩrĩrie. Njata yakwa ya mbarara nĩ ya mbarara, Ngai amĩruta thĩna-inĩ nĩ amĩruta. Thaithanĩrĩra yaku, onawe no kũrĩ na ihinda rĩa kũhona. Mathani arogocwo. Arĩ na arĩ ithe witũ, ngenda tu gũkwĩra ũndũ ũmwe, no twarie maingĩ na no tuge maingĩ, no ũrĩa wĩna itua rĩa kana hihi maũndũ maya mothe nĩ ekwenda magĩrĩre kana magacĩre, no niĩ nawe ũrĩa hihi wĩna itua rĩa kana hihi nĩ ekwenda maũndũ maya makinyanĩre, no we kana niĩ, tũtigũtuĩrwo itua nĩ mũndũ, tũtikũdirectwo nĩ mũndũ ũrĩa tũgwĩka. Aca, arĩ na ariũ a ithe witũ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ kiugo gĩa gũkũririkania na gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhona, na nĩrĩo rĩrĩ Ngai arekereirie. We wanagerera a lot of pain, we wanagerera kĩeha na maithori, we wanagerera ruo, we wanagerera kĩndũ gĩtagwo the spirit of rejection, we wanagerera roho wa kwamũkwo, ũgekoraga harĩa hothe wathiĩ you alone, we wathĩrĩirio that thing thĩinĩ waku gĩtũragia with a lot of pain. We nĩwe ndĩrararĩria nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe kiugo kĩa Ngai kĩrakwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ kaba tũngĩtua matua mega na matua marũmu magweterera na kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũrĩ na kiugo gĩakwa kĩa mwĩthia. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, nĩguo rũinagwo. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, na kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩrĩ nake. Niwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũthia, ti mami, ti baba, ti my sister, to my brother.
ti mũhunjia ũcio. Kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩna Ngai. Ũguo Ngai aria kiugo gĩaku kĩa mũthia, tiga kwenda gũkorwo atĩ ona mũhunjia aingĩre kiugo-inĩ gĩaku, no kĩario gĩaku na ti kĩendana. Mathani arogocwo. No kĩario kĩa wini na ti kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa tũrerorera TV-inĩ, arĩa tũrerorera YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ekũiguĩte piũ atĩ ndani ũkĩrĩkia ũrĩa ndaire nduĩte itua rĩa kuoha mĩrigo, no ndĩoha na nyumagare thiĩ kũndũ itoĩ nĩ kũ ndĩrathiĩ. Nĩngereire ruo kũigana, nĩngereire kĩeha kũigana. Ngai akũringaringa akwĩra ũtarĩ ũrathiĩ rĩ, ndwambe wakie Theophilus TV, to nĩarenda gũkũhonia, nĩarenda kũhonia, nĩarenda kũngarũra. Wĩ ũtũrĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ihenya-inĩ, you are always in a run, not because you love it, no nĩ tondũ wa situation, they force you to run. Conditions, they force you to run always. Ũtũraga ihenya-inĩ, ũtũraga ihenya-inĩ mahinda marĩ mothe, ndũrĩ wagĩa na ihinda rĩa kũrest. Nĩwe Ngai ararĩria akwĩra time has come for me to heal you. Ihinda nĩ rĩakinya rĩakwa ngũhonie. Ndwĩtĩkie ũrĩa Hezekia rerwo mweri wa 6 atĩ nawe we mwene hamwe na itũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia. Atĩ this is a time ya Ngai gũkũhonokia na kũhonokia. Atĩ ndũgacoka rĩngĩ kwĩgwatĩrwo, Lois, ndũgacoka rĩngĩ kwĩgwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri, narĩo itũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra. Ndũkegwatĩrwo orĩ nĩ mũthamaki wa kũndũ gwetirwo Ashuri, arĩa makũhinyagĩrĩria, arĩa matendaga kuona no ũthereme ũmakĩre, arĩa matendaga kuona no ũgacĩre ũmakĩre. Athamaki a Ashuri nĩ matũkuhĩrĩirie mĩciĩ-inĩ, arĩa matendaga kũigua atĩ no tũkinyũkie mbere yao tũmakĩre. Athamaki a Ashuri arĩa metĩkĩtie atĩ kwa nyina wa Wini, kwa nyina wa Lois, kwa nyina wa Irene, kwa nyina wa Waithera, kwa nyina wa Margaret, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Mũciĩ ũcio tondũ ũciarĩirwo thĩna-inĩ, o ciana cikarĩrwo thĩna-inĩ, ona ti athomu, ona ti eku na ti akinyanĩru, ũguo matira-deserve gũkinyanĩra, matira-deserve gũtonga. Ti kĩo gĩtongagia mũndũ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Agagũkua agakũiga harĩa arenda. Mathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũ-declare ũrĩa thũ ciakwa ciugaga ndariĩ, kaĩ tiguo niĩ hanai, tondũ tiguo igũrũ rĩranyona, igũrũ rĩrona Karanja Mũtoria, makiuga niĩ ndĩ mũhonyu na ndĩ mũthiru na ndĩ mũndũ ũtegũkinyanĩra. Igũrũ rĩrona Karanja ũgũtoria na Karanja ũkũnyitĩrĩra. Mathani arogocwo. Na Karanja gũkorwo arĩ ũteithio harĩ andũ aingĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ugatangatha, unatangaza yaliyo mema juu ya maisha yako. Let's stop concentrating atĩ nĩgetha ndathimo no ngino nawe nyone wĩ mũrathime. No,
Aca kirathimo giaku giakinya itikira giaku ni giakinya giakwa giakinya jitikira na ndigwatire kiorio giakinya jitikira na ndigwatire ati kirathimo kiu ni giakinyanira na ni ndegwatira kiria gigiakwa wewe ajira we thini wa Theophilus TV itikira no taukwo no menye ati kirathimo giaku kianakinya gutirio kindu kingihota kugiririria kirathimo kiu ritwa ria Ngai witu rirogoco ihinda riaku riakinya ria kwambarario ritiendaga kumenya umete kwa nyina wao ni ari muthomu ni ari igweta hihi ni ari indo nyumite kwa nyina wa nderi na itha wa nderi ni mathomete family yao ni oikaine Ngai witu ndarenda kumenya macio ndarenda kumataukwo when times comes yaku nanie kwambarario gutire kindu gikagiririria twambarario na turirikanwo ni Ngai kandikiririe na muhari wa mugwanja na riri giki nikio gigutuika kimenyithia hariwe kiumite he Jehova ati Jehova ni egwika undu ucio augite atiriri ni ngutuma kiruru kiria ki hau muti-ini kia ki hau miti-ini jikirwo haria muhari wa kiria wa inyanya wa inyanya ndi uthomere haria ni my producer jikirira hau ugo ndi uthomere verse number 8 hau na ni Ngai ni egukurathima maitho anga ni marora no matigokiora thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Verse number 8 ni agatuma kiruru gicoke na thutha makinya 10 gathi-ini iria ciakitwo ni muthamaki wa Ahazu nakio kiruru gigacoka na thutha makinya 10 kiu nikio gigakorwo gikimenyithia kioria Ngai witu egwika no anga waigua ati hena kimenyithia giati no ngina kwanyuko kwina ritwa riega kwanyuko mumite kundu kwina andu ega kwina andu mena maritwa mathaka na mena igweta kwanyuko mwina andu mena indo nigetha nguninire ruo aca njira Ngai arahuthira ya gukurathima tiga kwenda kumiohithania na indo iria ingi kwenda ikacigana tondu na ndaika ciakwa itigarite ta 4-7 uguo ndutumure kanua gaku wire Ngai tu ni ndagutia ni ndakwambararia ni maria weka rucini rwa umuthi mwire tuto niwe watwirira ati ni hamwe na itura riri ni ugutuhonokie kuma moko-ini ma muthamaki wa Ashuri urio hinyagiriria urio gerithagiria andu ruo na andu aria angi makagirira maithori Ngai niwe ndeyohithania niwe ndenyitithania nawe mathani arogoco ati nigukorwo ningagitira itura riri ndirihonokie ni undu wa uhoro wakwa nie mwene ona undu wa guconokera Daudi ndungata yakwa gitumi kiria gigutuma Ngai witu eke maya mothe aturute giconoko-ini aturute ruo-ini na maithori-ini not because we deserve it not because tukoretwo turi agiriru makiria andu aria angi aca no ni tondu wa tha ciake ni tondu wa kiriko arikanire na maithe maitu ni tondu ni ihinda ritu ona ni riakinya na ni riagiriire ria nie nawe gucenjerio muturire mathani arogoco ndagika imwe tu ndutumure kanua gaku wire Ngai ni ndagutia ni ndakwambararia ni ndakunenehia ndagucokeria ngatho ni tondu wa ngoro ici ni thengio mwathani tondu we ni wiuturire kuma kiambiriria mahinda maria tukwambagiriria mahinda ma tha imwe watwirira atiriri mutura muoyo ni urarehe uhoro wa kuhonio
thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũnenehia, ona ndakũgoca nĩ tondũ wa wega no tugi waku mũtũra muoyo. Ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra wambararagio, ũrotũra ũnenehagio, no ũrotũra ũtũgĩrĩtio mũtũra muoyo. Ndarĩgoca rĩtwa rĩaku, ndarĩambararia rĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ya wega no tugi waku mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo rĩrotũra rĩambararĩtio, rĩrotũra rĩnenehetio na rĩgocetwo. Nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waranĩria na ngoro citũ. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, oroho ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega no tugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengio nĩ gũtũhonokia. Kiugo gĩkĩ niĩ ndegwatĩra kĩrĩ gĩakwa mũtũra muoyo. Reke nduĩke nĩ niĩ waranĩria na ngoro yakwa. Nĩ ũkũhonia, ũkĩhonia arĩa angĩ. Nĩ ũkũhonia kanitha wakwa, ũkĩhonia kanitha iria ingĩ. Kũrĩa ndungataga, kũrĩa ũnjĩhokeire, Ngai ũgĩthiĩ gwĩka andũ arĩa angĩ maũndũ mega, ona ithuĩ twĩke maũndũ mega. Nĩ ũkũhonia Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũkĩhonia TV iria ingĩ mũtũra muoyo, ũgĩcihonokia moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri-rĩ. Ona TV ĩno Ngai ũngĩromĩhonokia. Honokia athuri aya kuma kũrĩa mamanyariraga, honokia atumia, honokia anake na airĩtu kuma kũrĩ andũ arĩa mamanyariraga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndakũgoca, ona ndagũtũgĩria wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ũroneneha, ũrogocwo, ũroambarara, no ũrotũgĩra mwene hinya na mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩambararagio, rĩrotũra rĩnenehagio, rĩrotũra rĩgocagwo na rĩtũgĩragio ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, ona nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndarie thayũ waku na hinya waku, ndarie ũtugi waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ programu ĩno ya mathaa macio merĩ watwĩhokera twarie kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũngĩgatũma tũcemanie haha rĩngĩ, no tũgagũtĩĩa na tũkwambararie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Reke kanitha ithuothe tuge amen, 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 amen. Nĩ wĩ hau wanateta na wanaria ciugo itiganĩte wĩ mbere ya Ngai, no nyende tucokere ciugo ici ciakwĩra tu Ngai nĩ thengio. Wanarũgamia ihoya wĩ mbere ya Ngai, kamera Mwathani, niĩ nĩ ndĩrirĩirie kũhonio nĩwe, gwĩkwo maũndũ mega nĩwe, kũririkanwo nĩwe, gũcenjerio mũtũrĩre nĩwe. Wĩ hau ĩtĩkĩra tu gũtumũra kanua gaku ũmũcokerie ngatho na ciugo ici, uga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wa rũũru rwaku. Kũngĩkinyanĩra ndanararia kiugo gĩothe wanarie kĩgongona-inĩ, ũkĩenda kũhonokia na ũkĩenda gũcenjia mũtũrĩre wakwa, nĩ ndahera mehia maya na ndagũcokeria ngatho nĩ kiugo kĩrĩa waranĩria na ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, nĩ tondũ wa kũnjĩrĩra nĩ ũkũhonia na kũhonokia kuma kũrĩ arĩa manyariraga, manyamaragia, arĩa mendaga kuona mũico wakwa. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũhonokia moko-inĩ macio mothe. Kumania na ũmũthĩ ndatua itua rĩa gũgũtungatĩra no theru no thingu. Ndeithia kwĩhokeka mbere yaku na wĩra-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ngoro ici. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkanaga maũndũ mega. Ndagũcokeria ngatho tondũ wa sadaka yothe gũtũmwo thĩinĩ wa thimũ ya Bishop kana ya Reverend na thimũ ya Paybill mũthĩnjĩri mwega. Sadaka yothe kũrutwo ndamĩtheria na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Igongona rĩothe mũndũ ekwĩrutĩra akĩgwatĩra kĩrĩa waranĩria na ngoro citũ rĩarutwo thimũ-inĩ icio, ndamĩtheria na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Reke megwatĩre kĩrĩa gĩtanĩtio nao, reke megwatĩre
kiria mutura muoyo uhande kiria ngoro yo yeriririe kwigwatira kugerera sadaka no miruta thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndahoa na ndacokia ngatho. Wi hau no wende kuhonoka, cokera tu ciugo ici, uga Mwathani witũ Jesu Kristo, ni ndagutia, ni thengio ni tondu wa kunjohera mehia na mawika makwa. Kumanio no muthi ndatua itua ria gutigana no ria muru, ndatua itua ria gukurumirira we Jesu Kristo muru wa Ngai. Kumanio no muthi tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo, uriandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndatua matua mega na matua marumu ma gukurumirira. Ndakumbura we Jesu Kristo we muthamaki na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ndwirira, ndongoria na ungitire. Ni thengio Mwathani ni ngoro ino wahonokia kumania na muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo na hinya mweru iguru ria muturire wake, mugitire no murithie, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai wa muoya murathime. Tabarira tiingi ni ya thigari cia Jehova iria gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Muthi tuma uguo nie na Ngai na Jesu na Roho na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Nawe